atĩ wa Karitũ nigetha ahike gũkũ ri ni ahikite kundu kungi muthuri wa muhikirie guku ri kaniguo ngwirire no ari kwa muthuri ucio riu muthuri ucio amuhaga kwa mundu ungi toguo we hikite ukoro hena mundu mwindugu nake ukoigwa oro riwe uthie gwaku ri kuria gwikuo we ora we ndwakirika we dhahabu nduri ni waroka ndio we kwa muthuri dhahabu no arakuha habu arutirie guka tene katamenyaga wi mutumia wa mundu riu ni abatarite muiritu wene no nginya ajerie gika uyu atakire muiritu wene we Jimmy ni mutumia wa mundu ni mutumia wene ni ndiwa ndi muiku agakuga niki ni takire gika kari kiwekaga ya magendo no kire kwa muthuri wene ni magendo we uroya mwanake eni uthafu mugathi nake kwanyu na dhahabu tu ari ukari mweri na tiri mwe agathi akanyitwa ugeni ni aciari aku eni no weri already we ukumite kwa muthuri uria ugioka eni ugokokera ni rugano ngwamba kuhefia wa tene rugano ni ruru rwoka thutha ugocoka hwaini uri coka winuke ku oni daino kare kago kimwira nduritinda ukiuga kuria watinda kago mwira kuria ndatinda nae watinda ukiracirio yani nae wa Karitũ nduri-ini andũ batari ndi nĩguo tũreriwa nĩ Karitũ araugire harĩ andũ atatũ oĩ matire-ini ũmwe nĩwe wa kerĩ nĩ mamu wao na wa gatatũ nĩ Kagoni andũ acio atatũ araugire matire-ini na matingĩkua tũrenda gũconfirm kana we nĩ ũrĩ-ini yana Karitũ Karitũ ndahonete aike kwa muthuri wa mbere dhahabu amurute kũu ũguo oke aracirio nĩ Jimmy ona nda muruta kwende ona waburacirie kwende ndio we ari na mutumia mbere makiriganwo dhahabu ndari na atumia atiriri ito ria kwiragwo magendo magoka makamenya uguo ni kuga dhahabu ari ndahiki akone ahikire riu ni ura mundu ukaga wakurara muthenya umwe mari kwene makamenana na aria mari nao magoka kwihithia kwa dhahabu ari wa chips fuga ni we kana ritiwe riu haha ri ndeto iciri ya Karitũ mwire mburi ni irahurirwo Jimmy ni wega urie kiuria kiu tondu ahota gucokeria toria njuga no dhahabu asa dhahabu ni wakwa kanethiti aragweta ni uria wakuire kanethiti ndagirire kumugweta Karitũ ti muhoni riu menye Karitũ akoretwo akiaria na ngomi yaronie dhahabu kanethiti ni ngomi ndagimarira guku itura riri we Jimmy we ni uracitika no atumia ndi uraraciria wagorirwo ni ngugera njuria ndamuria atiriri ndi ndamuria kiuria kiega kana rakati muhonu na twaugite tukuhega thimu ukirega thimu ndimiendaga ino ni njiganu riu ri ndukigia furici ati wina gathimu gaku no kuhurirwo koya ndari thina muiritu wakwa na uto ni ari kihika ari ahika riu uri muhoraga thimu yao oyo miaka ni miriru mithiangu
Please, angĩkorwo no wĩ hau na nĩ ũkwenda gwaka, nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ ũke ũtuonie kĩea gĩaku kana mũgũnda waku. Wona woka ũtwethere 30% twatarana nawe mathabu mwaka waku ũkambeca cigana. Wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia icio ingĩ na tũcoke gũgwakĩra. Ona ũngĩkorwo wĩna makĩria ma 30% no tũgũgũteithĩrĩria gwaka. Wĩ ũrenda nyũmba cia commercial, wĩ ũrenda nyũmba cia gũkomborithia, wĩ ũrenda nyũmba yaku ya gũikara, kana ũrenda kũiriga gwaku o ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtanya. Nĩ tũhingũrĩte mĩrango itũ kũrĩa kwa Promito nĩ tondũ wa gũgũteithĩrĩria wĩra wa mũthemba ũcio. Ũka ũtuonie kĩea gĩaku, ũhingũre construction account, wĩra ũcio ũngĩ wothe ũreke tũtigĩre, tũgiane na mabundi na andũ acio angĩ tũgũteithĩrĩrie nĩgetha wĩ ũtuĩke wa kũgĩa mũciĩ waku.